wewe ni baba yangu. Sijaona Mungu kama wewe, sijapata tena kama wewe. Hakutakuwepo wa kuabudiwa. Sijaona Mungu kama wewe, sijapata tena kama wewe. Hakutakuwepo wa kuabudiwa. Ni wewe pekee. Kwa neno lako mbingu na nchi ziliumbwa, na vitu vyote vinavyojaza ulimwengu yasimulia uwezo na nguvu zako. Wakupewa sifa zote nitakuona. Kwa neno lako mbingu na nchi ziliumbwa, vitu vyote vinavyojaza ulimwengu yasimulia uwezo na nguvu zako. Wakupewa sifa zote nitakuona. Sijaona Mungu kama wewe, sijapata tena kama wewe. Hakutakuwepo wa kuabudiwa. Ni wewe pekee. Sijaona Mungu kama wewe, sijapata tena kama wewe. Hakutakuwepo wa kuabudiwa. Ni wewe pekee. Sijaona Mungu kama wewe, sijapata tena kama wewe. Hakutakuwepo wa kuabudiwa. Ni wewe pekee. Sijaona Mungu kama wewe, sijapata tena kama wewe. Hakutakuwepo wa kuabudiwa. Ni
Tangenyenyeka toina nindehi thete ihigaine ihigale tangenyenyeka toina nindehi thete ihigaine ihigale tangenyenyeka. Unyenyekevu, sikia sauti we, unyenyekevu, sikia sauti we, sikia sauti unyenyekevu, sikia sauti we, yenye unyenyekevu yake Yesu Mwokozi akuita, akuita. Asema nasimama, nabisha mlangoni, fungua, fungua, akuita, akuita. Nawe utaiona fula tele, uwe kisima chenye maji ya uzima. Nawe utaiona fula tele, uwe kisima chenye maji ya uzima. Achana na sanamu zozote ulizo nacho, ni bure, ni bure tu kuishi katika dhambi. Ondoka, ondoka we, ondoka kwenye dhambi, ni bure, ni bure tu kuishi katika dhambi. Nawe utaiona fula tele, uwe kisima chenye maji ya uzima. Nawe utaiona fula tele, uwe kisima chenye maji ya uzima. Ni nani alisema ya kwamba we ukifa utapata nafasi ya kutubu dhambi zako? Usidanganyikewe, neno li waziwazi, kifoni hukumu yake Mungu. Nawe utaiona mazuri tele, uwe kisima zenye machozi mengi. Nawe utaiona huzuni tele, uwe kisima chenye machozi mengi. Ya sauti yake unyenyekevu, yake Yesu Mwokozi akuita, akuita. Asema nasimama, nabisha mlangoni, fungua, fungua we, akuita, akuita. Nawe utaiona furaha tele, uwe kisima chenye maji ya uzima. Nawe utaiona furaha tele, uwe kisima chenye maji ya uzima. Jodere ye kafiro karadi morogaro wangoro siare aderu roho akirie kwamba jodere ye kafiro karadi morogaro wangoro siare aderu
Yesu Kristo alikufa msalabani. Yesu Kristo alikufa msalabani kwa ajili. Yesu Kristo alikufa msalabani kwa ajili. Yesu Kristo alikufa msalabani. Yesu Kristo. Yesu Kristo alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, akateswa msalabani ili mimi nawe pate wokovu. Yesu Kristo alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, akateswa msalabani ili mimi nawe pate wokovu. Kwa neema ameniokoa, kwa neema uzima nimepata, kwa neema nimekombolewa, nitaimba sifa zake milele. Kwa neema ameniokoa, kwa neema uzima nimepata, kwa neema nimekombolewa, nitaimba sifa zake milele. Sina deni, mimi niko huru, damu yako imeniweka huru. Utukufu kwa Mungu Baba, haleluya, nimekombolewa. Sina deni, mimi niko huru, damu yako imeniweka huru. Utukufu kwa Mungu Baba, haleluya, nimekombolewa. Kwa neema ameniokoa, kwa neema uzima nimepata, kwa neema nimekombolewa, nitaimba sifa zake milele. Kwa neema ameniokoa, kwa neema uzima nimepata, kwa neema nimekombolewa, nitaimba sifa zake milele. Haleluya, nimekombolewa, damu ya Yesu imeniweka huru, msalabani nimepata huru, nitaishi kwa neema yake. Haleluya, nimekombolewa, damu ya Yesu imeniweka huru, msalabani nimepata huru, nitaishi kwa neema yake. Kwa neema ameniokoa, kwa neema uzima nimepata, kwa neema nimekombolewa, nitaimba sifa zake milele. Kwa neema ameniokoa, kwa neema uzima nimepata, kwa neema nimekombolewa, nitaimba sifa zake milele. Kwa neema nimekombolewa, nitaimba sifa zake
You must choir. Bwana asifiwe. Nĩ ihinda rĩega rĩa kũgoca Mwathani. Ngũrĩa ithuothe tũrũgame nĩgetha tũgoce Ngai. Angĩkorwo nĩ akũhete hinya mũthenya wa ũmũthĩ, wĩna gĩtũmi gĩa kũmũgoca na kũmwambararia. Haya, twambĩrĩrie na kũhũra hĩ citũ. Hũrĩra Jesũ roho ũguo. Makofi ya juu hivi jamani. Hũrĩra Jesũ roho. Nĩ akũhete gĩtũmi gĩa gũkorwo akĩmũinĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Wapisha kwena vigelegele kwenye
Mwathani agocwo. Bwana asifiwe sana. Rĩtwa rĩakwa nĩ Elizabeth Ngĩma wa Mũce. Yesu nĩ mwathani na nĩ mũhonokia thĩinĩ wakwa. Nĩ andugĩte na ũtugi wake wa magegania. Ngaigua kũraha wega wake, kũmwambararia na kũmũtĩithia. Tondũ nĩ Ngai mwega. Kuoya mweke ũyũ kũmũnyita ũgeni inyuothe mũũkĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, nĩgetha tũgoce Ngai twĩ kĩndũ kĩmwe, ona tũigue mũgambo wake. Ngai amũrathime nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka, na twĩtĩkĩre kiugo kĩa Ngai gĩtuĩke gĩa gũthiĩ na mbere na gũtũcenjia na gũcenjia mĩtũrĩre itũ. Nĩngũoya mweke ũyũ kũnyita ũgeni, kũngĩkorwo kwĩ mũgeni ũkĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ ũtakoragwo hamwe na ithuĩ, nĩngũoya kamweke gaka ndĩmũrie arũgame na gĩtĩo, nĩgetha tũmũnyite ũgeni na njĩra ya mwanya. Ageni tũrũgame na igũrũ. Twĩna kina dada, kina ndugu. We have several visitors. Tumahũre rũhĩ makĩgeithio nĩ deacons. Na tũmere angĩkorwo mwĩ gũkũ gũikara mwĩyandĩkithie kũrĩ secretary witũ wa kanitha, aumĩra mũrango ũyũ, wabici citũ ciĩ hau. Akorwo ndũrĩ gũkũ gũikara, tũragũtũmana ngeithi cia wendo wa Mwathani, tũgeithanĩrie kũrĩa ũthomaga. No nguoya mweke ũyũ nyite ũgeni arĩa maratwĩrorera ng'enda-inĩ, nĩ tũmwendete, nĩ tũramũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũthura kanitha ũyũ, nĩgetha mũgocagĩre Ngai guo na mũiguaga kiugo kĩa Ngai thĩinĩ waguo. Tũramũcokeria ngatho, tũkauga nĩ wega. Ngũnyita ũgeni mũhunjia witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Reverend Dr. Day. Ũigue wĩ karibu mũno thĩinĩ wa Karatina. Tũkwendete, tũracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũkũrehe ihinda rĩngĩ, nĩgetha ũtwĩra Mwathani arenda tũigue. Tũmũhũre rũhĩ. Arĩa maratũprogramĩra mũthenya wa ũmũthĩ nĩ church choir. Tũramũcokeria ngatho church choir nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtungata Ngai rĩu mũrĩ anyinyi. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Group on duty Sunday ĩrĩa ĩngĩ ya mweri 3 wa kana ndĩgakorwo ĩrĩ health board. District fellowships. District Shito ika fellowship tao Wednesday, na district ya Jerusalem Thursday. Twina several districts. Go highlight Emmanuel magathi gwa Susan Waigwa kũrĩa Mũthua hakuhĩ na Wajeris Farm. Friday twina district icio cia hau. Go highlight Neema magathi kwa Jane Jerry kũrĩa karĩ Ndũndũ. Shunem magathi kwa Rose Kavwe kũrĩa gĩa Kairũ. Na Nazareth Church magacemania thĩinĩ wa kanitha wa Nazareth. Other district cia Friday twina Tumaini gathi AP Chapel, Shalom Clouds na Bethlehem Clouds kũrĩa gĩa Kairũ. Nĩ tũgakorwo na home church mũthenya wa Sunday mweri 27 wa gatatũ 2022 nĩ Sunday nĩ weroka, na district igacemania Taũ. Bethlehem thĩinĩ wa Bethlehem Clouds gĩa Kairũ. Jerusalem wa Shifo opposite Thairad Hotel. Neema mũciĩ kwa Lucy Njoki wa Mwangi nĩwe wĩtagwo wa Rahisi. Macedonia mũciĩ kwa Gabriel Wainaina Elder. Baraka magacemania kũrĩa Youth Church. Shalom magacemania Shalom Clouds kũrĩa Mũthua. Peniel magacemania kwa Deacon John Macharia mũciĩ. Emmanuel magakorwo gũkũ kanitha-inĩ. Shunem magacemania kwa Wagakuhĩ kũrĩa Jambo. Nazareth magacemania Nazareth Church. Ebenezer magacemania gĩa Kairũ opposite former Gashogo Academy. Tumaini magacemania AP Chapel harĩa AP Camp. Jordan magacemania kwa Elder Redia wa Maĩ. Ũtugi kwa Mr. and Mrs. Peter Maina
nĩ watwĩtaga Petmark arakuhĩ na Jamii Hospital. Mount Zion magacemania ta ũrĩa marabangire thĩinĩ wa district. O district nĩratanywo gũkaheana ciringi 60 kũrĩ kanitha, 10,000 igathiĩ kũrĩa gwa presbytery nĩ ũndũ wa kũrĩkia ofici ciao, na cio igatigara nĩ ikahũthĩrwo na ũndũ wa gũthondeka itĩ modern chairs kũrĩa upstairs. Nĩ tũĩ gũtirĩ na itĩ modern ta ici gũkũ thĩ, tũratanya gũkagũra na mbia icio mũgatũhe gũ-construct cabros thĩinĩ wa compound ĩno ya kanitha na kũ-develop plot ĩrĩa ĩ harĩa nja wa kanitha na ũndũ wa gwaka apartments. Ũguo mbia icio nĩ igatũteithĩrĩria maũndũ macio. Nĩ gwakorwo na Thanksgiving Sunday mweri 3 wa kana 2022. Andũ magoka meharĩirie nĩ ũndũ wa gũcokeria Ngai ngatho nĩ wa maũndũ marĩa agwĩkĩire maingĩ, na andũ marorio magoka na families ciao. Nĩ gwakorwo na single parent seminar Saturday no eroka mweri 26 wa gatatũ 2022 kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ gũkũ kanitha-inĩ wa Karatina. Kwĩna Parish Ladies Seminar mũthenya wa ũmũthĩ thaa 8 kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa PCA Karura. Transport nĩ kũheanwo na lunch mũkũherwo kũu Karura. Koguo twarĩkia gĩthomo gĩkĩ, all ladies nĩ marorio macemania harĩa nja wa bus park na nĩgetha magĩe na common transport. Church school, from church school tũramenyithia atĩ ciana nĩ igũthiĩ retreat mũthenya wa Wednesday mweri 23 wa gatatũ 2022 na makauma gũkũ thaa 2 cia rũcinĩ. Akorwo ndũrĩgĩstĩte mwana waku kuma baby class ũrĩgĩsta na 500 kũrĩ teacher Kamwenji kana church secretary. Deadline nĩ ũmũthĩ hwaĩ-inĩ. Ciana nacio nĩ irorio igakua snacks, swimming costumes na games kit. Na tũroria na gĩtĩo aciari twĩtĩkĩre kũheana indo nĩ tondũ wa ciana iria ciĩkũrĩa children's home, nĩ tondũ itikĩrĩ na aciari a kũmarĩhĩra na no amwaitũ arĩa mokaga thĩinĩ wa church school. Koguo ihinda rĩa kuoya mũhothi nĩ tũkũiga kĩondo haha nĩgetha wĩkĩre kĩrĩa wĩnakĩo gĩteithie mwana ũmwe kana erĩ kana atatũ makahota gũthiĩ gũkenanĩra na ciana icio ingĩ ciĩna aciari. Ngai amũrathime mũgĩka ũguo. Medical bill, family ya Reinhard Musau wa SAA nĩ maramwĩta thĩinĩ wa gwetha mbeca cia medical nĩ ũndũ wa ũmwe wao ũrathiĩ kidney transplant. Igogo harambĩ ĩgakorwo kũrĩa PCA Ragati Church mũthenya wa mweri 10 April 2022 thaa 8. Koguo nĩ mwĩtĩtwo nĩgetha mũnyitĩrĩre family ĩyo ĩrenda medical funds. Parish Boys and Girls Brigade na mena sports day mweri 30 wa gatatũ 2022 wako kwĩ Wednesday. Brigade, ciana cia brigade ciothe aciari nĩ marorio maciregister na ciringi 100 koguo harĩ church secretary. Christian education na marauga kwĩna seminar ya ciana iria rekire class 8 mũthenya wa Friday mweri 25 March 2022 thaa 3 cia rũcinĩ. Ayuthi aitũ mamenyithio ũguo arĩa mararĩkirie 8 nĩgetha magoka thĩinĩ wa seminar ĩyo. Twĩna catechism class nĩ ũndũ wacio mararĩkirie cukuru arĩa mena mĩaka 25 plus arĩa mena mĩaka 12 plus kwambĩrĩria mũthenya wa Tuesday mweri 22 March 2022 thaa 2 cia rũcinĩ.
hau nĩho tũgũkinyia matangatho maitũ. Sorry, twĩna Ebenezer District nĩrerwo ĩtigwo thutha wa service ĩno harĩa hakuhĩ na gate ya mũtungatĩri. Matangatho maitũ tũgũkinyia hau. Ngai amũrathime na mwĩke wega gũthira mbere na kũigua kuma kũrĩ we. Ihinda rĩrĩ nĩngwĩta Wandwati ena health talk nĩgetha atũhe. Mwathani witũ agocwo. Praise God. Hamarĩtwa nĩ Beatrice mũgũra wa Ndwati na Jesũ nĩ mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa. Ũmũthĩ ndĩrenda kuga ũndũ different gũkĩra ũrĩa njugaga. Ndĩrenda twarie ũhoro wa mũrimũ wĩtagwo wa TB. Ndĩrenda kũrũgama haha ũguo nĩ ũndũ wa arĩa marĩ igũrũ. Mũrimũ wa TB nĩtũiguĩte na o mũndũ kũrĩ ũrĩa ũiguire. Kũrĩ waiguire nĩ mũrimũ mũũru mũno, kũrĩ waiguire nĩ mũrimũ wa kũgwatanio. Ndĩrenda kũmwĩra facts about TB. Mũrimũ wa TB nĩ mũrimũ ũmwe wa ĩrĩa ĩgwatanagio na ĩgwatanagio na gũkorora. Tũmata tũu we ũrutaga rĩrĩa ũraria, rĩrĩa ũrakorora, rĩrĩa wathimũra, tũu nĩtuo tũgwatagia mũndũ TB. Germs cia TB cikaraga gũkũ rĩera-inĩ, nĩ cikaraga nginya mathaa 8 tondũ ciĩragwo nĩ hũthũ. Kwoguo ingĩkororera haha nawe ũkororere hau, niĩ no thiĩ njone germs iria ũgũtigĩte, na mũndũ ũgũka mathaa 3 thutha ũcio no ekuonana na germs icio na cingĩre thĩinĩ wa mahũri make na arware mũrimũ wa TB. Mũrimũ wa TB gũtirĩ kĩga ũtangĩnyita. Ithuĩ tũyo TB ya gĩthũri kana ya mahũri, no mũrimũ wa TB gũtirĩ kĩga ũtangĩnyita tiga njuĩrĩ na ndwara. Kwoguo nĩ kũigua mũndũ ena TB ya ngaĩ, tondũ rĩrĩa germs ciaingĩria mwĩrĩ-inĩ waku ciatwarirwo nĩ thakame, igĩthiĩ na thakame, igĩthiĩ ngaĩ-inĩ, igĩthiĩ na thakame, igĩthiĩ nyama-inĩ cia ngoro, igathiĩ na thakame, igathiĩ higo-inĩ yaku. Kwoguo mũrimũ wa TB gũtirĩ kĩga ũtangĩnyita. Ũguo nĩ ndĩrenda mũinũke mũĩ, nĩgetha rĩrĩa ũraigua mũndũ ena TB ya mũgongo kana ya mahĩndĩ, ndũkanoige ti TB, ũcio ena polio, tondũ nĩ tũrĩ maũndũ marĩa twaragia na gũkũ nja. Mũrimũ wa TB ndoiga ũrehagwo nĩ germs ĩtagwo Mycobacterium bacilli. Athomi nĩ mamenyaga nĩ kuga atĩa, na yaingĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ waku ĩthiaga ĩgethegea, igũthiĩte tũ germs tũnini, igathiĩ ciĩthegete ikaingĩha. Ciaingĩha, mũndũ wĩna germs cithiĩte nginya mahũri-inĩ, angĩkorora ikorora agwatagia andũ arĩa marĩ kũu. Akorwo hena andũ 5, andũ 2 no manyitwo. Ĩyo nĩ percentage ĩrĩkũ? About 40% no magwatio nĩ mũndũ wĩ nyũmba. No mũrimũ wa TB no gwenda kuga ndũngĩmenya harĩa wakũnyitĩire, tondũ ũguo tũikaraga gũkũ no ngorore ũcianyitwo. Nĩ tũthiaga na ngari na tũtihingũraga icicio, nĩguo tũthiaga thibitarĩ tũgatwarana tũgatindĩka na mũndũ nginya tũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ mũndũ ũrakorora. Kwoguo ndũngiuga biũ wagwatĩirio kanitha-inĩ, ndũngiuga biũ wagwatĩirio ngari-inĩ kana wagwatĩirio mũcemanio-inĩ. Nĩkĩo wĩragwo wĩmenyerere. Mĩcemanio ĩyo tũgũnyitana kĩande gwa kĩande, ũndũ tũkwaria mata tũkinyanĩrie, na ũndũ ũkũhuhia rĩera rĩhuhĩtio nĩ mũndũ ũngĩ. Nĩ tũgũkorwo na situation ta icio, ũgakorwo ũhuhĩtie rĩera nawe ũkarĩhuhia. Ĩtagwo second hand air. Wahuhia nĩ ũkũnyitwo nĩ mũrimũ wa TB. Mũrimũ wa TB nĩ ũhonagwo, na ũhonagwo mũndũ angĩathĩka. Ũngĩathĩka nĩ ũkũhona mũrimũ wa TB. Wathĩkĩra mawatho ma ndagĩtarĩ, wa mbere wĩrwo ndũkae gũtuĩka nĩ ũkũgwatia mũndũ ũrĩa ũngĩ TB. Wakinya gũkorora, wakona gacibũ nene ĩkũhumbĩra kanua na iniũrũ ũgĩkorora, ndũkae gũtuĩka nĩ ũkũhe mũndũ ũcio ũngĩ.
Ũngĩcoka wathiĩ harĩ andũ tarĩ ũguo nĩtũrerirwo tũrute mask nĩguo no mĩrimũ ĩyo ndĩthiĩte. Koguo ũkĩruta mask ũkamenyaga nĩ mũtũrĩre waku ũrekĩra hatari-inĩ, tondũ mũrimũ no ũrĩa ũkuona no mũingĩ na tũrĩ onao kũrĩa, na mũndũ agĩthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ ndagĩthiaga arĩ wiki raini-inĩ, tũkorwo twarĩte raini, tũkorwo twetereire harĩa hakuoywo BP. Koguo wĩmenyerere we na bamĩrĩ yaku, nĩguo tũrera andũ ithuĩ, tondũ tũtingĩenda kũigua mũndũ nĩagĩte TB, nĩagĩte COVID, na mĩrimũ ĩyo ĩna very thin line, karaini gaceke mũno mũndũ kwamba kũmenyeka atĩ arakorwo nĩ TB, arakorwo nĩ asthma kana arakorwo nĩ COVID, tigekĩrwo gĩthimi-inĩ kĩa ndagĩtarĩ. Koguo twĩmenyerere ndũkae gũtuĩka nĩ kũgwatia mũndũ ũcio ũngĩ. Mũrimũ wa TB nĩ ũhonagwo, ndagĩtarĩ ena ndawa cia mũrimũ wa TB. Ũngĩnyua ndawa wega cia mũrimũ wa TB nĩ ũkũhona na wathĩke. Ihinda rĩa inini mũno ũngĩnyua ndawa cia TB nĩ mĩeri 6. Hau nĩ ndenda mũinũke na ũhoro ũcio. Mĩeri 6 nĩyo mĩnini mũno ũngĩnyua ndawa cia TB. Kũrĩ mũndũ ũnyuaga mĩeri 8, tondũ okire harĩa agĩthimwo agĩtuĩka na mũrimũ wa TB. Athiĩ mũciĩ kĩrwo atĩrĩrĩ, gũkũ tũtirĩ twarwara mũrimũ wa TB. Nĩ kũhanaga ũguo? Gũkũ tũtirĩ twarwara mũrimũ wa TB, koguo gũkũ tũtirĩ mũrimũ wa TB. Mũndũ ũcio nĩ ndamwambĩrĩria ndawa harĩa, kana athiĩ kĩambabara kana kũrĩa kũngĩambĩrĩrio ndawa, akanyua ciumia 2. Ekinya gĩa gatatũ-rĩ, ndagĩtarĩ akona mũndũ ũyũ ndanoka kiriniki, tũkambĩrĩria kũmwetha. Thirikari nĩ yathanĩte ũngĩkona mũrimũ wa TB ũrũmanĩrĩre na mũndũ ũcio nginya atĩa ahone. We wamwambĩrĩria ndawa nĩwe ũrũmanagĩrĩra nake. Wamũtũma Thĩka ũkaũrĩa ndagĩtarĩ wa Thĩka thimũ, mũndũ mũna nĩ akinyire, tondũ he namba mũndũ agĩaga nayo ĩtagwo National Registration Number ya TB, na ena maũndũ make hau, na nĩ oragio nũ ũgũgũteithia kũnyua ndawa. Mũno waigua kĩrĩa ta kĩu kĩũrĩte thibitarĩ, tondũ rĩrĩa tũhetwo ndawa cia thikũ 5 tũtininaga, ona niĩ ndininaga. Koguo ingĩheo cia thikũ 10 kaingĩ nĩ ngũtigia cia thikũ 2. Mũndũ ũranyua ndawa mĩeri 6 nĩona ndakũnina arĩ wike. Tũinũbaga mũndũ ũrĩa makuhanĩrĩirie nake tũmũragia, tũhe namba 2 kana 3. Tũngĩhũraga tũgakũria atĩ ng'ania no aranyua ndawa, ng'ania no arathiĩ kiriniki. Ndagĩtarĩ kũhe mũrwaru ndawa na kũnyua nĩ maũndũ merĩ very different. Nĩ tũĩ ũguo? Macio nĩ maũndũ merĩ matigaine, tondũ gwĩkĩra ndawa bagi ũgathiĩ ũkaiga, ũgoka rĩngĩ tondũ ndagĩtarĩ nĩ agakũhũrĩra thimũ ũgathiĩ ũkaiga. Tũkona mũndũ ũyũ no arahinyĩrĩrĩka, mũndũ ũyũ no kũhinyĩrĩka arahinyĩrĩrĩka, nĩ atĩa kũrathiĩ tũgatũma andũ metagwo CHV mathiĩ mamenye ũrĩa mũciĩ ũcio ũikaragwo. Wakĩmũria ndawa iria atigĩtie agĩthiĩ kũruta iria arenda gũkuonia-rĩ cikagwa ndawa hũba ng'ima. Kĩu nĩkĩo gĩgĩtũma ũnyue ndawa makĩria ya mĩeri 6, tondũ watiga ndawa cia ndagĩtarĩ cia TB ũgacokera o harĩa wambĩrĩirie. Kũrĩ TB ĩngĩ taiguaga ndawa, hĩndĩ ĩrĩa wathimwo gĩkorora gĩthimagwo kana kĩna germs, na kana germs icio nĩ ciraigua ndawa iria ciĩkuo ciĩtagwo cia first line. Kũrĩ itakĩiguaga nĩ gũkĩrĩ ndawa iria mũthemba ciĩtagwo second line, kũrĩ mũndũ ũthiaga nginya third line kũringana na germs iria arĩ nacio. Koguo mũndũ ũngĩigua mũndũ wa itũũra ena mũrimũ wa TB, mũhe wendo, mũrũmanĩrĩre nake nĩgetha etĩkĩre kũnyua ndawa. Ndoiga 80% ya TB nĩ ya mahũri, nĩyo ndagĩtarĩ ongagĩrĩra kũiga PTB, atĩ nĩ mahũri marwaru. Ĩyo ĩngĩ nayo 20% ndoiga nĩ ya ciĩga ici ingĩ, nayo ndagĩtarĩ akongerera akoiga extra pulmonary TB.
ya ro agojo the to me wa thibitari to njoka mũndũ akaja ni nderio ndĩra extra pale manarĩ no ciothe inyuagĩrwo ndawa kũringana na ũrĩa ndagĩtarĩ aroiga. TB ya mahũri na ya ciĩga nyingĩ inyuagĩrwo mĩeri 6. TB ya mahĩndĩ inyuagĩrwo ndawa mĩeri 12 mwaka. TB ya hakiri yani tobo haya TB tumetana na gĩthũngũ TB meningitis nayo inyuagĩrwo mwaka. Koguo ongerwo nĩ ndagĩtarĩ kũnyua ndawa mwaka tiga kuuga ng'ania witũ anyuire mĩeri 6 na akĩhona, tondũ ndagĩtarĩ ambaga gwĩka ũthuthuria agĩcoka gũkũhe ndawa cia TB. Rĩu kũrĩ na TB ĩngĩ yumĩrĩte ĩrerwo ĩkuo ĩtagwo latent, atĩ ndiumĩrĩte biũ no ndĩ nayo nayo wĩ nayo. Ĩyo ĩna andũ arĩa marutaga mawĩra thibitarĩ ta niĩ na ũrĩa ũngĩ, andũ arĩa marutaga mawĩra njera na andũ arĩa ohe. Koguo nĩ mũkũigua ndawa ikĩheanwo cia TB ĩyo ĩtonekete tondũ nĩ cia kũgirĩrĩria, tondũ no ũnyitwo nĩ TB ũmũthĩ mwĩrĩ waku ũkorwo wĩna hinya wa kũrũa na mĩrimũ ũkoneka thutha wa mĩaka 5. Ĩyo nĩyo TB ĩrĩa ndaria ũhoro wayo, ĩna mandagĩtarĩ na arĩa othe mahutanĩtie na andũ arĩa mena TB. Koguo rĩrĩa ũrĩigua nyũmba ng'ima nĩ manyua ndawa cia kũgirĩrĩria TB mũtikanamake, nĩ kũmũharĩria ndĩramũharĩria, tondũ na ithuĩ nĩ twambĩrĩirie kũnyua. Mandagĩtarĩ andũ arĩa marĩ njera nĩ mambĩrĩirie kũheo, na aruti a wĩra njera nĩ mambĩrĩirie kũheo tondũ nĩo marĩ at risk. Toiga TB nĩ honagwo, mũikare mũĩ atĩ nĩĩkaga atĩa, nĩ honagwo. Na nĩ tũigua atĩ redio ĩkiuga TB ina tiba, no nĩ mũndũ athĩka. Ho nĩ ndĩra kuongerera wathĩkĩre ndagĩtarĩ. TB ũngĩkorwo yumĩrĩkĩte gĩkorora-inĩ nĩ twendaga kũmenya nĩ andũ aigana mũikaraga nao nyũmba ĩyo, tondũ andũ acio mena ũgwati wa kũgĩa na kĩ na TB makĩria ya arĩa angĩ. TB ndũngĩrorwo nĩ ndagĩtarĩ ũguo akũria ciũria 3 iria ũragia. Ndagĩtarĩ aragia ciũria irĩkũ? Tina ihinda rĩa gũcokanĩria. Tũragia ciũria irĩkũ? Nĩ ũrakorora? Ũkororete ihinda rĩigana atĩa? Nĩ ũthithinaga ũtukũ? Nĩ wĩna ũrugarĩ ũtarathira? Rĩu gĩkĩ nĩ kĩrĩkũ? Kana nĩ ũnyihĩtie ũritũ? Ũkanyihia ũritũ ũndũ ndekĩra skati ndĩkũgwera agwa, ndekĩra nguo itiranjigana. Ũcio wĩtagwo unexplained loss of weight. Atĩ ndigenda gũtarĩria, ndigua nĩ ndafastaga, nĩ ndĩrekaga jimu, koguo ndingĩhota gũtarĩria ũritũ ũcio ũthiĩte kũ. Icio nĩcio ciũria iria 3 ũkũũrio, na still ona kũũrio no gĩcokia kĩmwe gĩacio nĩ kũ-investigate for TB. Ũkerwo ũtware gĩkora laboratory kĩrorwo kana kĩna germs, kĩaga ũkahũrwo mbica ya gĩthũri. Wahũrwo nĩ gũkiuga ndagĩtarĩ nĩ ekũthoma na one kana ĩna TB, gwakĩambĩrĩrio ndawa, wambĩrĩria ndawa ũrĩkie. Na ngĩrĩkia rĩ, TB nĩ nyingĩ gũkĩra ũrĩa twĩciragia. TB nĩ nyingĩ gũkĩra ũrĩa twĩciragia. Kwĩ hĩndĩ ndarutaga wĩra wondi-inĩ na niĩ ndioĩ TB nĩ nyingĩ ũguo, nginya rĩrĩa ndathire kũruta wĩra gwa TB kaigua tũgũthiũkĩraga andũ othe marute gĩkorora tuonekana nĩ ũrĩa marĩ aingĩ, na ĩkagũmĩra mũno andũ arĩa magĩrĩirwo gũkorwo magĩtũteithia mawĩra-inĩ. Kuma mĩaka 23 nginya mĩaka 53, acio nĩ andũ arĩkũ? Arĩa magĩrĩirwo gũkorwo me productive, arĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩruta mawĩra na economically active. Koguo twĩmenyerere, tũteithie arĩa maranyua ndawa, tondũ no megũtũgwatia maga kũnina ndawa. Ndaiga TB nĩ honagwo wathĩka. Kĩu nĩkĩo ndĩrenda tũkue. TB tikoragwo, TB ĩgwatanagio niĩ nawe, na TB ĩrĩa ĩngĩ ĩ hinya mũno kũmenyeka nĩ ya ciana. Ciana nĩ ndwaru TB mũno, na rĩu niĩ nderwo wakwa nĩ mũrwaru, ngoiga aca, ndagĩtarĩ wa Karati ndaramenya, ngamũtwara Nyĩrĩ, ngerwo ũguo, ngaigua ndaramenya, ngathiĩ Naikuru, na mwana ũcio no kũhinyĩrĩka arahinyĩrĩrĩka. Tũmenyere nginya ciana citũ
itikarware TB na itikagwatie aria angi. Na TB nirendwo ithire. Nimarikana ite twiga kick polio out of Africa. Na ya thirikari kana World Health Organization irenda go kick TB out of the world by 2035. Nikio tuguthondeka aria arwaru maroneka na aria menayo ĩrĩa ĩtaroneka na manyue ndawa nigetha twikinya 2035 tukorwo twĩ na TB. Thank you very much. Leo tukuingira mathomo-inĩ maitũ. Sorry. Twabe tuhoere ciana na Apostles Creed by Reverend Day. Twana tũrĩa twĩ gũkũ nĩ tũke nĩgetha tũ represent ciana iria ingĩ itarĩ gũkũ, tondũ ndirona iria nene irĩ gũkũ. Tũtũ twĩ gũkũ nĩ tũke na tũgĩũkaga, reke ndĩmwĩre twana tũrĩa ciana iria hoyagĩra na iria mũbatiĩ kũhoera nĩ ciana ici irĩ gũkũ, ici mũraciona. Iria ingĩ mũbatiĩ kũhoera mũndũ wothe mũciari ũrĩ gũkũ, na niĩ ndĩ mũciari na ciana ciakwa nĩ cia gũkĩra mĩaka 30 gũthiĩ na igũrũ. Mwana ndatigaga gũtuĩka mwana. Hau nĩ mũraigua aciari? Rĩrĩa ũgakorwo ũrĩ wa mĩaka 100 nake mwana waku arĩ wa mĩaka 80, agakorwo arĩ o mwana waku. Koguo tũkĩhoera ici ũririkane ciana ciaku ciothe na mĩaka yacio o kũrĩa irĩ. Uchiririkana tukihora ciana irĩkũ. Kũrĩ ciana ingĩ itahoyagĩrwo kaingĩ, tondũ mwana ambagĩrĩria gũtuĩka mwana after conception. Mwana arĩ nda ya nyina nĩ mwana na nĩkĩo atwaragwo kiriniki. Koguo ciana icio nĩ nyendaga gũciohoera ikũre wega na igaciarwo wega irĩ na ũgima wa mwĩrĩ. Na harĩ ciana ingĩ nacio hoyagĩra ciana iria andũ mahikanirie na nĩ ũmoĩ marĩ itũũra-inĩ nĩ anyu nĩ aku na matirĩ magĩa mwana. Icio nacio ndĩciĩtaga ciana cia wĩtĩkio. Koguo tũkĩhoya tũhoera ici irĩ haha, iria itarĩ haha o mĩaka ĩrĩa irĩ, tũhoere ciana iria irĩ nda cia manyina na ciana cia wĩtĩkio. Tũtaneka ũguo ngũyonete hĩndĩ ĩngĩ twerwo tuge wĩtĩkio, nĩguo wĩtĩkio nĩ wĩkagĩrwo haha, nĩ wĩkĩrwo haha nĩgetha tuge, tondũ andũ aingĩ nĩ memorize na makĩriganĩrwo. If you are able to put wĩtĩkio atũmwo haha nĩ wĩkĩrwo nĩgetha ithuothe tuge hamwe tũtakũhĩngĩcwo, tũcoke tũhoere ciana. Rekei tumbũre wĩtĩkio. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai nĩ mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, agĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyairwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka, akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu oke gũkũ acirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Rekei twambararie moko maitũ na igũrũ, tuonanie wĩtĩkio wa ciana icio ciothe ndagweta. Ngai Ithe witũ nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ciana ici irĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, kĩrĩ kĩonereria na ikĩrepresentaga ciana iria ingĩ itarĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ.
twahoera ciana ici ikũre wega, ona icio ciothe itarĩ thĩinĩ wa gũkũ cirĩ ciana cia mĩaka 50 na no citũ, ona Ngai Ithe witũ twakũria ũcirathime ũmeke wega, ũhe aciari ao mbeca na ũhoti wa kũrera ciana ici makũrerere tondũ nĩ we ũmahete. Ngai Ithe witũ twahoera ciana icio ingĩ nacio irĩ nda cia manyina nĩgetha ikũre wega gũtarĩ na kĩhĩngĩci, na nĩgetha igakinya mũthenya wa gũciarwo na igaciarwo wega na ũgatigithania aciari ao na ruo rũnene rwa gũciara ona gĩkuũ, na nĩgetha makaheo ciana icio ona o ene marĩ na ũgima wa mwĩrĩ. Twaririkane ciana ingĩ nacio iria itarĩ njiarĩ cia wĩtĩkio, arĩa mahikanirie na matirĩ magĩa ciana, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ tũmambararia thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, atĩ onao maririkane ta ũrĩa waririkanire Sara wa Iburahĩmu ona arĩ mũkũrũ, ũmahe ciana. Ngai Ithe witũ gitĩra ciana citũ ciothe from child abuse na kuma maũndũ marĩa mangĩ mothe mamahĩngĩcaga, na no ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ, amen. Tũkũingĩra mathomo-inĩ. Thoma rĩa mbere Jeremiah 5:1-7 by Elizabeth. Ya kerĩ Acts 5:1-11 Ndĩritũ. Mwathani agocwo. Niĩ ngũthiĩ kũmũthomera ithoma rĩa mbere. Njĩtagwo Elizabeth Maina, ngahonoka na ngenda Jesũ nĩ ũndũ wa kũnjiguĩra tha. Rekei twambĩrĩrie Jeremiah chapter 5 from verse 1-7. Arĩa matongoragio nĩ namba na mateithagio nĩ namba cia gũtara cia mbuku nĩ 887. Rekei tũthiĩ hamwe. Tateng'erai ũũ na ũũ njĩra-inĩ cia Jerusalemu, mũrore na mũcarie na mũtuĩrie njĩra-inĩ iria njariĩ ciakuo. Kana hihi mwakĩhota kuona mũndũ ona ũmwe wĩkaga maũndũ ma kĩhooto, kana akarũmbũiya ũhoro ũrĩa mwerekeru? Na nĩ ngohera itũũra rĩu rĩothe. No rĩrĩ, ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ mehĩtaga makiugaga ũũ, o ta ũrĩa Jehova atũũraga muoyo-rĩ, ti-itherũ mwĩhĩtwa wao nĩ wa maheni. Rĩu-rĩ, Jehova githĩ maitho maku maticaragia ũhoro wa ma? We-rĩ, nĩ kũherithia ũmaherithĩtie, nao makarega gũtaarĩka. No rĩrĩ, nĩ kũniaria maniarĩtie mothiũ mao, makoma gũkĩra rwaro rwa ihiga na makarega kũhera. Hĩndĩ ĩyo na niĩ ngiuga atĩrĩ, ti-itherũ andũ acio nĩ athĩni, ningĩ nĩ andũ akĩĩgu arĩa niĩ ngiuga arĩa makoma gũkĩra rwaro. Reke njokere hau. We-rĩ, nĩ kũherithia ũmaherithĩtie, nao makaga kũigua thoni. Ningĩ ũkamokĩrĩra ta wendete kũmang'aria, nao makarega kũigua thoni, makarega gũtaarĩka. No-rĩ, nĩ kũniaria maniarĩtie mothiũ mao, makoma gũkĩra rwaro rwa ihiga na makarega kũhera. Hĩndĩ ĩyo niĩ na niĩ ngĩkiuga, ti-itherũ andũ acio nĩ athĩni, ningĩ nĩ andũ akĩĩgu arĩa materutĩte maũndũ ma kũrũmĩrĩra Jehova, ona kana makamenyeria ũhoro wa matuĩro ma Ngai wao. Wega no ndĩthiĩre nginya harĩ andũ arĩa anene twaranĩrie nao, nĩ ũndũ acio nĩo merutĩte ũhoro wa kũrũmĩrĩra Jehova, makamenyeria matuĩro ma ciira wa Ngai wao. No rĩrĩ, acio me hamwe nĩ moinangĩte mĩtĩ yao ya ngingo magatua mĩhĩndo. Tondũ ũcio mũrũthi ũkoima mũtitũ-inĩ ũmorage, onayo hiti ĩcangaga kĩhũa-inĩ ĩmatamburure, onayo ngarĩ ĩikarage ĩmoheirie matũũra-inĩ mao. Na mũndũ o wothe ũrĩa ũkoimagara oime kuo nĩ agatinangio tũcunjĩ nĩyo. Nĩ ũndũ ũhoro wa kwagarara watho nĩ mũnene mũno, onaguo ũhoro wao wa kũhutatĩra nĩ muongerereku. Ndakĩhota atĩa kuohera
ona ndakĩhota atĩa kuohera kuona atĩ ciana ciaku nĩ indirikĩte na ikehĩta ikĩgwetaga marĩtwa ma ngai cia tũhũ hĩndĩ ĩrĩa ndacihete irio ikahũna rĩ nĩguo icaitĩkire gũtharia na igĩkĩũngana ikĩhatĩkanĩra nyũmba-inĩ cia aka a maraya. Ngai arathime ciugo ciake ndĩ. Marĩa kerĩ. Nĩngũmũthomera ithoma rĩa kerĩ rĩrĩa rĩrauma ibuku-inĩ rĩa Atũmwo 5 kuma mũhari wa mbere o nginya wa 11. Niĩ ndĩramũthomera njĩtagwo Peter Ndĩritũ. Mĩaraho mĩega ngakena nĩ ũndũ wa Mwathani kũhonokia. Nĩngũthoma. No rĩrĩ, mũndũ wetagwo Anania mena mũtumia wake Safira nĩendirie gĩthaka kĩrĩa arĩ nakĩo, agĩĩtigĩria mbia imwe cia iria kĩoimĩte, agĩtwara imwe, agĩciiga thĩ harĩa atũmwo maikaire, nake mũtumia agĩkorwo nĩamenyete ũhoro ũcio. Mweri wa 3, nowe Petro akĩmwĩra atĩrĩ, Anania, nĩkĩ gĩtũmĩte ngoro yaku ĩiyũrwo nĩ Shaitani nĩguo ũhenie Roho Mũtheru na wĩtigĩrie mbia imwe cia iria gĩthaka kiumĩte? Rĩrĩa kĩraikaire oro ũguo rĩ, githĩ gĩtiragĩikaire kĩrĩ o gĩaku? Ona kĩarĩkia kwendio rĩ, githĩ mbia iria kĩroimĩte itirakĩrĩ o ciaku wiki ũrĩa ũkwenda nacio? Atĩrĩ, wĩcirĩtie ũhoro ũyũ na ngoro yaku atĩa? Ti mũndũ wa kĩhenia no Ngai. Mũhari wa 5, nake Anania aigua ciugo icio akĩgwa thĩ agĩtuĩkana. Nao andũ othe arĩa maiguire ũhoro ũcio magĩkĩnyitwo nĩ guoya mũnene. Nao anake magĩũkĩra makĩmũthaya na tama, makĩmumia nja, makĩmũthika. Mweri wa 7, na rĩrĩ, ihinda ta rĩa thaa 3 rĩathira, mũtumia wake agĩtonya ho, atoĩ ũrĩa gwekĩtwo. Nake Petro akĩmũria atĩrĩ, ta njĩra kana mbia ici nocio mũrendirie gĩthaka? Nake akiuga, ĩĩ nĩcio. Mweri wa 9, nake Petro agĩcoka akĩmũria atĩrĩ, nĩkĩ kĩratũmire mũrĩkanĩre inyuerĩ atĩ mũgerie Roho wa Mwathani? One makinya ma arĩa mathika mũthuriguo marĩ o hau mũromo-inĩ, nao nĩmegũkumia nja o nawe. Mweri wa 10, nake mũtumia ũcio akĩgwa thĩ kahinda o kau magũrũ-inĩ make agĩtuĩkana. Nao anake magĩtonya makĩmũkora akuĩte, makĩmumia nja, makĩmũthika hakuhĩ na mũthuriwe. Mweri wa 11, na nĩguo wa kũrĩkia, naguo kanitha wothe ona andũ othe arĩa maiguire maũndũ macio makĩnyitwo nĩ guoya mũnene. Mwathani arathime ciugo ciake. Tũkũnyita mũhunjia witũ ũgeni na rwĩmbo 231 njerũ na 181 ngũrũ. Ka
ndungata yaku ndirĩ hinya ndirĩ ũũgĩ ndirĩ ũmenyi na ndingĩenda kwaria ciugo ciakwa niĩ mwene na nĩkĩo ngũkwĩta ũke na ũndũ wa Roho waku Mũtheru warie nani ũtuĩke ũteithio na ũguni kũrĩ niĩ ona kũrĩ aya othe magũthikĩrĩria kiugo gĩaku na no ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Ikarai thĩ. Nĩ nguona kũrĩ o andũ marĩ gũkũ na no moima kuo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ kiumia gĩa Gĩthũngũ, no tondũ nĩ kũrĩ andũ matoima kuo no wega ndĩkĩgwete. Njĩtagwo Ndei wa Nyambura na Kaivararĩ na nĩ mahurũkire kahinda, nĩ mathire kũrĩa gũtacokagwo na nĩ ngocaga Mwathani nĩ ũndũ wa kũhonokia ndĩrĩ mũndũ mwĩthĩ na akanjikaria. Mũgĩkũyũ oigaga maguta makũrũ matinaga rwĩmbo. Ũguo nĩ kuuga ũngĩkorwo nĩ ũrehakire maguta ira, ũngĩkorwo nĩ ũrethambire ira, ũmũthĩ no nginyagia wĩthambe ndũkanungĩrĩre andũ. Naguo guo noguo ũhonokio ũhiana. Tũtingĩtũũra tũgonaga ũhonokio na rĩrĩa ndahonokire 1970 ndĩ mwanake wa mĩaka between 19 and 20, no nĩ gũkorwo na Jesu na gũtwarana nake each and every moment of our life. Tugakorwo nake, tugatwarana nake mahinda na matukũ mothe. Na nĩgetha rĩu ndikerwo atĩ ningĩ twathoma na ndinaria mũno ũhoro wa ciugo iria twathoma, tondũ no ngũmenyaga no tũgũka gĩkĩ kĩngĩ na no tũgũkindĩra ũhoro ũcio. Tũkwaria na thimu ĩrĩa twĩ nayo nĩ ũhoro wa gũciara maciaro maringaine na kwĩrira. Na ũmũthĩ tũrarĩrĩria the fruit of honesty, itunda rĩa kwĩhokeka kana kũigĩrĩrĩka. Kĩu no Gĩkũyũ kĩraia haraihu. Mũndũ gũtuĩka nĩ mwĩhokeku, mũndũ gũtuĩka nĩ aigĩrĩrĩkĩte. Na rĩu rĩ, nĩ twathoma thĩinĩ wa Jeremia 5. Ngai aratũma na akoiga atĩrĩrĩ, ta thiĩi na kũu barabara-inĩ cia Jerusalemu, mũthiage na kũu mũndorere kana nĩ mũkuona andũ ehokeku na kũu bara-inĩ. Ngai aratũma na akoiga atĩrĩrĩ, ta thiagai sinagogi kana kanitha-inĩ cia Jerusalemu, mwĩrorere na mũthikĩrĩrie kana nĩ mũkuona andũ mehokekete thĩinĩ wa makanitha macio. Ta thiagai thĩinĩ wa thirikari na politically mũrore kana nĩ mũkuona andũ mehokekete thĩinĩ wa kũu. Na rĩu no taguo Ngai araria na kiugo gĩkĩ tondũ gĩtingĩkorwo gĩũkĩte na mahĩtia, gĩkoria atĩrĩrĩ, ta tũmanai thĩinĩ wa kũu Karatina, mũthikĩrĩrie ũrĩa andũ moigaga, mũigue kana nĩ andũ ehokeku. Mũini wa rwĩmbo akĩina akĩũria, hihi nĩ gũkociarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, mamenya nĩ ageni na agendi gũkũ thĩ. Hihi nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage Mwathani matarĩ na guoya, mamenyao nĩ agendi na nĩ ageni gũkũ thĩ. Thimu itũ ya ũmũthĩ rĩ, ĩraria ũhoro wa mũthabibũ. Jesu akoiga niĩ nĩ niĩ mũthabibũ na inyuĩ mwĩhonge. Na rũhonge ruothe rũtaciaraga rĩ, nĩ gũthengio rũgathengio rwehutio. Mugĩte kĩroko atĩrĩrĩ, Jesu araria ndeto ici akindĩrĩtie tondũ chapter 14 nĩ aramera matukũ makwa nĩ mathirĩte ma gũtũũra gũkũ thĩ, na nĩ ndĩramũtiga mũrĩ arutwo niĩ thiĩ kwa awa, na nĩ maraigua kĩeha, na nĩ kĩaramera mũtigatangĩke ngoro nĩ mwĩhokete Ngai, na nĩ mwĩhoke nyũmba ya awa kũrĩ na itĩĩro nyingĩ. Na rĩu agĩthiĩ na mbere kũmaruta chapter 15, nĩho aramera ngerekano atĩrĩrĩ, mũtibatiĩ gũtangĩka tondũ inyuĩ mwĩhonge
na nine nie muti na mungeikara thiini wakwa ri ni murionaga maundu mwega mungeikara thiini wakwa ri ni muriciaraga matunda mungeikara thiini wakwa ri ni ndiri muhunagia mungeikara thiini wakwa ni ngutuika urii na unyuo wanyu mathina manyu mungeikara thiini wakwa ri ni ndiri mukuagira niki aramera tuikare thiini wake thiini wa chapter 15 na riu ri uhoro wa muthabibu hihi andu aingi mahota gukorwo mationete muthabibu in real life igikura thabibu ni turite ona hindi ya giathi ni tunyuaga ndibei iria ithondeketwo kuma kuri thabibu no riri ithue ni turi arimi a kahua na riu koguo ri ko Jesu ari thiini wa mathira guku gwitu angiatwiraga nie ndi kahua na ruhonge ruothe rutaciaraga rwa kahua ni ruricehagwo rukaima kahua-ini rugateo tondu rutiraciara maciaro no muthi ni gukite uhoro ucio wa kunyitithania ruhonge rwa kahua ka Ruiru 11 na rwa Arabika nigetha ruciare kahua gaciare wega gukerwo atiriri Ruiru 11 ndirahea uria kahua gaka kangikaiaga ona ndirario ni tunyamu uria kahua gaka kangikariagwo koguo ri ithue ni ku graftwo tu graftitwo ni kurengwo twarengirwo tutari kiene ni kuruto twarutirwo kuria twaturaga tukirengwo tukigraftwo kana tukiohererwo thiini wa Jesu Kristo tutiari akugaya muoyo tondu tutiari Ayahudi uhoro uyu wari kwa Ayahudi no Jesu no Ngai agituiguira tha otoria thiini wa Johana 3:16 yugaga tondu Ngai niguo endire kirindi gia guku thi agikirutira muru wake wa mumwe nigetha mundu wothe umwihokete ndakore mundu wothe ti Mugikuyu ti Muyahudi ti Mukalenjin ni mundu wothe ukwihoka Ngai ndakore no agie na muoyo wa tene na tene na riu ri tondu turaria o uhoro uyu wa kwihokeka twathoma thiini wa Atumwo 5 uhoro wa kapo imwe muthuri agwitwo Anania mutimia agwitwo Safira ni hindi ya kanitha wa mbere biu o haria kiambiriria Jesu arikia guthii iguru avuiria andu aria matigirwo mari a Kristiano the Christians ni makorirwo ni mathina maingi muno makuhurwo makuragwo makunyarirwo na hindi iyo ni kwari na mathina o ta maria tukoragwo namo na tondu ni merigagirira ati Jesu ni agucoka na ihenya na ndaguikara makiuga turario ni thina niki ni twitikire aria mena indo metikire kwendia makarehe guku kanitha-ini nigetha ari na aria ithe witu aria maumeirwo ni kwaga indo aria marararira aria marenda uteithio financially mahote kuheo na andu makiambĩrĩria kwendia indo ciao makarehaga hari apostles ta Peter na Johana na aria angĩ ibuku riratwĩra atirĩrĩ Anania onake nĩ arĩ na kamuhari agĩthiĩ akĩendia no makĩrana na mwari wa ithe witũ Safira atirĩrĩ wona rĩu twaheo 1.5 mbeca ici nĩ nyingĩ mũno cia gũtwara ciothe reke tũtigie kanyamu haha tũngĩtigia nuthu milioni rĩ no tũtware milioni ĩyo ĩmwe magĩtwara indo na magĩtigĩria no Petro arĩ thĩinĩ wa roho wa Ngai vita rĩrĩa onire mbeca iria cioka roho wa Ngai nake nĩ araria nake oimanĩte na igũrũ akamwĩra vita mbeca icio cia waneo nĩ Anania rĩ ticio marendetie ici na rĩu nĩ gũkũhenia arakũhenia akĩkĩmũrora akĩmũria atirĩrĩ ta njĩra atirĩrĩ mbeca ici wanenganĩra haha kanitha-inĩ no cio ũrendirie gĩthaka akiuga nama ndakwĩra ici no cio ndĩrendirie
akĩrwo gũtirĩ kĩndũ wĩtigĩirie akiuga aca no rĩu ndũĩ nĩ arambĩrĩria kũhũra ngoro tondũ nĩ aigua nĩ arorio kĩũria kĩritũ gũtirĩ kanyamũ wĩtigĩirie at this particular time arĩ na chance ya gũconfess nĩ araheo chance ya gũconfess ona nĩ kaba tondoire Petero nĩ tũratigia gacunjĩ ũhoro ndũngĩathũkĩte ko nĩ etĩkĩrire gwĩka atĩa kwĩrira at that time nĩ ahetwo chance a confess erire at that time no ndanerira I insist oiga no cio akĩrwo atĩrĩrĩ ti nĩ wahenia nĩ roho wa Ngai na atananina ũguo akĩgwa akĩringa thĩ agĩkua anake wĩra wa gũthika rĩ ndũthikagwo nĩ andũ a mĩaka 70 by the way ete mũndũ akue mũnjĩre njoe gĩciko nyambĩrĩria kũmũthika ndingĩkanina njikarĩte mũno athikagwo nĩ anake ona ndĩronire kanyamũ very funny karoiga atĩrĩrĩ na tiguo ngũmwĩra nĩ ũrĩa karoigaga mĩtandao-inĩ tiwe watũra Nairobi-rĩ na kũu kũngĩ ũtũraga rĩ wathiĩ mũciĩ wakora anake acio mahunyũkĩte maikarĩte hau rĩ mambĩrĩria gũkwĩra we mũtungatĩri inde itũ tikũiguaga ũgĩtũraga Nairobi ona ningĩ nĩ twaiguire wathire Amerika tuhe kanyamũ no ithuĩ tũrĩe ũkaruta ũkamatigĩra kanyamũ kanini no tige kũmoria ciũria ciarimũ ndĩramũnengera mũthiĩ makanyue ũrĩa ũraragia ũhoro wa ciako auga atĩrĩrĩ atakĩrĩ we ũranyuo menda gũthiĩ kũnyua rĩ bata nĩ ũmatigĩre kĩndũ ti ũtũre Nairobi ti ũtũre Karatina wacoka ũcagũ wakora anake acio maikaraga hau makwĩra tũne kanyamũ kanini we manengere ti nĩ ndĩroiga nĩ ũrĩa aroigaga mũgunji ũcio manengere tondũ rĩrĩa tũgagũkua wakua kuma Nairobi tũgũkinyie mũciĩ anake acio nĩo magagũthika acio uga nĩ mĩrethi nĩo mageka atĩa nĩo magagũthika tondũ nĩ wanake ta arĩa mathikire Anania na Safira na makoranio ũguo mũtungatĩri ũrĩa ekaga no preside ithuĩ no gũtongoria tũtongoragia igongona rĩa kĩ rĩa gũthikana no anake nĩo mekaga atĩa koguo tũgeta atĩ athuri a kanitha moke haha marĩre haha na atungatĩri tũgaika gatĩri ka ngundi tũgeta arĩa angĩ andũ arĩa makonainie gatĩri ka ngundi akoiga atĩrĩrĩ gatĩri ka ngundi gatithikanaga kanda ici nĩcio ikoiga irorane cione no gatĩri ka ngundi gaikio irona ciuga atĩrĩrĩ kama mani oya gĩciko tũthike kĩmũndũ gĩkĩ oya gĩciko tũthike kĩmũndũ gĩkĩ gatĩri ka ngundi gatithikanaga ona mũtungatĩri ndathikanaga no kũpulicaidi ekaga atĩa agakĩarĩrĩria kanda icio akoiga ikanengagĩrwo kĩ ũgacikagĩria kanyamũ ikarĩaga tondũ nĩcio irutaga wĩra wa gũthika nĩcio itũthikagĩra andũ aitũ tondũ andũ a Nairobi mokaga na iratũ cia rediteria cia kwaya na mĩhangararo na matingĩhota gũthika no ũndũ angĩthiĩ gũthika arĩ na kĩratũ ta kĩu no kũgwa gwĩka atĩa no kũgwa koguo Anania anake makiũka Safira agĩtonya akĩũrio mbeca iria mũrathikanire no ici tondũ rĩu nĩ cigĩirwo haha na Anania nĩ akuire atĩrĩrĩ kũrathiĩ atĩa atumia kaingĩ matiumaga nyũmba rita rĩa mbere we that are married tondũ nĩ mwendĩ kansũra ndũgatindage ũkĩnegena atĩ Jane waku ũthire ngari warurumia aikarĩte o hau ndaroka ona wakwa no gwekaga kinya afuana no gwekaga atĩa ona wathoguo no gwekaga ona wagukagwo no gwekaga atĩa tiga kũrehe cira worimũ atĩ mũtumia ndaroima na ihenya koguo Safira akiuma agĩcoka na thutha agĩcoka na nyũmba ndiũ nĩkĩ yariganĩirie agĩcoka gũka Anania nĩ akinyire kanitha na nĩ akuire na nĩ athikirwo na anake nĩ matonyire there is no problem women behaved like that they will continue to behave like that akorwo nĩ ũrenda mũtumia tiga gũtinda ũkĩnegena nĩ aceragĩrwo tondũ mũtumia nĩwe ũkĩrire ahagĩra chai mũtumia mũkiuga nĩ ũguo ũkonanagia ũguo mũtumia nĩwe ũkĩrire agĩra chai kandere ũtoro mũtumia nĩwe ũkĩrire aruga ndũma na ngwaci kandere ũtoro
Mutumia niwe okirire etha chati na mugutho tondu ndarenda guconorithio ni kanda ino igithii kanitha amuigira hau. Mutumia ni okirire ahura kiratu rangi na mutumia ni ogithirie mwana. Mugeka oguo atimia mawira macio mothe marutagwo ni mutumia kiroko. Koguo mutumia gucererwo ri is not a big deal. Ona ni wakwa gicererwo ri no njoe ngari iyo engi thiage acoke okage. No ndigitinda nginegena ati tondu ni acereirwo. Koguo mundu gwitwo Zavira acererwo akorire muthee yakuire na athikwo na ikurukio ndikuga kwa ngoma riu ndariho. No nakiri handu ha guka rora ngembeca akiorio kiuria kimwe nyamu no ici mbeca no ici ndoe vita arachitara oguo 1,000 2,000 10,000 100 mbeca no ici Zavira no cio maguru mana kera mamwe guthika murume guo me haha na riu ni magukuoya magaguthike akioyo agithie agithikwo. What are we talking about? Turoiga atiriri kwaga kwihokeka ni kurehaga gikuo. Kwaga kwihokeka ni kurehaga kindu gigwitwo gikuo. Tondu umuthi ni muraigwa kuri andu marahurwo na rithathi tondu andu magire na deal. When the deal gets sour, especially Nairobi, ni marari na deal ya milioni 2 na ni urakoniwo ciothe watigwo utari. When that deal goes sour, tondu mundu ona wamukinyira ndioka ugathie kuria Isiri ugakombora mucinga tondu ni kuri micinga etagwo self driven wahota kwenderio wa guthie kwiyuragira no cio ri goro. Wahota kwenderio mucinga wetagwo self driven ni uranengerwo mucinga no kaneo mundu wa kuruta wira ucio ri raithi. Riu riria watunywo milioni ciaku 10 ugakonya mundu ni athie na ku Isiri ni etha mucinga either wena mundu wa kuruta wira kana mwene akarute wira ukaigwe mundu arahurirwo rithathi arokire na Prado ararikirio kihingo-ini. Muigua maundu ta macio ni tondu wa kwaga kwihokeka. Ndui kinya ici magikorwo makuiyite milioni 10 muici umwe eohaga nacio aici aya angi ni makumwetha. Halo aici aya angi ni makumwetha tondu kwaga kwihokeka kwambiriirie ici gugoka thiini wa nyumba ya Ngai. Anania na Zavira matirehokeka thiini wa nyumba ya Ngai. Riu ri you know it is very strange. Tondu ona mici ndirehokekwo ari mathiko kana ndige kumwira it was public domain. Mathiko ni maratirio thiko ici tondu mundu ni agire na muhiki ungi na ndari amuonania na muhiki ule wa mucie ni agire nongi. Okay akowerwo wa kugiagia no uri ogwikari twarira Jeni umwire uyu ni muiru waku. What is wrong with that? If you took the courage ya guthie kugira ucio ngiri akora na mbeca njiganu ri. The Africans are highly polygamous. Mutware mucio ukaraje kinya gucio ngi ndoi woka kanitha no gukuciria tuguciria kana tugukuhinga kana tugutigithio tuike muthuri twakimenya ndeto icio. No tondu ni urekire a silly mistake tiga guikara thiini wa the silly mistake. Tiga guturutithia wira rira wakuire nirio maroimira atatu. Declare your status. Declare your status. Ako mutumia uria amuci ni agukuraga ndoi ni wakambiriria kuragwo tondu uria akaratina ri okaratina akurage tene. I mean it is your mistake. Declare wakorwo ni uragwo ki uragwo tene urekirio tene na ithuĩ tũgũthike tene. No akorwo ni ukuhota kwiyarĩrĩria akorwo ni ukuhota kwiyarĩrĩria kuri mutumia uria wa mucie umwira riu ri ni urakimenya uria kurathire no mahitia arume ni maguaga. Uria urenda kwiyarĩrĩria wike atia wiyarĩrĩria nigetha utige kurehe gicanjama gia gikuo because kwaga kwihokeka ni kurehaga kindu gigwitwo gikuo thiini wa muturire thiini wa mucie ni kurehagwo gikuo. Uhoro wa maheni
nĩ ũreha gĩkuũ thĩinĩ wa mũciĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre ũhoro wako gakĩhokeka ndũrĩ thĩinĩ o wa kũrĩa mwĩciragia. Number one, andũ arĩa matehokekete mũno rĩ mambagĩrĩrio nĩ ithuĩ andũ a kanitha. It is unfortunate. Nĩ mũraigua ũrĩa ndĩroiga? Tũragĩkora atungatĩri nĩ marĩ na mũbango wa kando. Tigai kũndora ũguo, by the way. I am not a ghost. I am talking the truth, by the way. Ndũĩ niĩ menagwo ndĩ-inĩ kwaria ũhoro wa ma. Kũragĩkorwo kinya atungatĩri nĩ magĩire na mũbango wa kando. Atungatĩri magĩkagĩa rĩ, githĩ athuri a kanitha tio mamenyire tene? Angĩkorwo mũtungatĩri nĩ agĩire rĩ, ona athuri a kanitha nĩ magĩire na wake. I'm talking both male and female. It takes two. I'm talking both male and female. Kwoguo rĩ, ũhoro wako wa kwĩhokeka ũngĩambĩrĩria kanitha-inĩ, wambĩrĩrie kũrĩ mũtungatĩri, ũcokerere kũrĩ athuri a kanitha, ũthiĩ kũrĩ deacon, ũthiĩ kũrĩ members, ndiũĩ nĩ mũru kũrĩ TB. It is contagious. It is contagious than tuberculosis. Tondũ tuberculosis ĩikaraga mĩeri 6 waheo ndawa nĩguo twathomithio. 6 months tuberculosis no ĩke atĩa? No kwaga kwĩhokeka thĩinĩ wa mũtũrĩre, it becomes eternal. Kĩrĩa andũ mekire rĩ, andũ aingĩ nĩ gũtransfer matransferirwo kuma kũrĩ aici a bũrũri magĩtuĩka aici a kanitha. They only transferred kuma aici a bũrũri magĩtuĩka aici a kĩ? No gũtransfer matransferire kũnyitaga ahiki kĩande mbaa magĩũka kũnyita kanitha-inĩ. They only transferred. But they need to be transformed. Icio nĩ ciugo cia gĩthũngũ igĩrĩ. Akorwo tũrĩ kanitha-inĩ, we don't need to transfer, we need to be transformed. Tũbatiĩ kũgarũrwo, tũtikwenda kũhũrwo transfer kuma bũrũri-inĩ tũgoka kanitha-inĩ, because we behave exactly the same. Ona ũgĩhumba kara ũrĩ mũtharia ndũcenjagia, no kara ũrutaga rĩrĩa ũreka ũguo. No gaũni ũrutaga rĩrĩa ũreka ũguo, tondũ maũndũ macio matingĩkĩka wĩna gaũni. You know you don't change. But God is calling us to change, to be transformed. Mũthenya wa ũmũthĩ akorwo tũtigũkua ta Anania na Safira. Nĩ ũkũrĩ andũ aingĩ mũno ũtangĩhokera kairĩtu gaku karĩa karĩ form 1 agatware cukuru ona arĩ na ngari. Did you know that? Niĩ ndĩ ithe wa airĩtu ana. Na nĩ kũrĩ andũ aingĩ itangĩhokeire Nyambura kana Wanjikũ mandwarĩre handũ na manjokerie. Ona makiugaga nĩ ahonoku, tondũ mĩtugo yao nĩndamĩmenyete. Nĩndekĩte atĩa? Of course. Kũrĩ athuri aingĩ matehokagĩrwo kinya twana twao twa tũirĩtu, makaroraga makona ta nyina. Marora kairĩtu gaka makona ta ũ? Ta nyina. Atĩ ndũngĩhota gũgatiga thikũ igĩrĩ ũthiĩ kũrĩa ũgũthiaga, tondũ mona nyina ehũgũrwo onaga kĩ? Onaga nyina. It is very sad. No Ngai aratũruta atĩrĩrĩ, aratwĩra atĩrĩrĩ, nĩ tũkwenda tũtige gũtransfer arĩa twatransferire, tũtuĩke transformed thĩinĩ wa kanitha nĩgetha tũikare wega. Ndikwenda gũikara mũno tondũ nĩ ngũthiĩ Nairobi, na mũndũ ũtarĩ na raidi Nairobi andũ matakĩrĩte erĩ no ndĩmahe raidi ngiuma ya gũthiĩ Nairobi. No rĩrĩ Ngai aratwĩra atĩrĩrĩ, especially mwaka ũyũ, tondũ nĩ mwaka wa gĩthurano, na nĩguo maheni mahingũrĩirwo kuma kwa ngoma, from the top to the bottom. Rĩrĩ Ngai ndĩmwĩra andũ aitũ, honestly,
niĩ ndingĩrũgama njuge mũthure mũtingĩthura. That is the truth. Na nĩ PCA ĩrĩ memba ingĩ mangĩthura gĩtĩ gĩothe. Kila kĩngĩ twĩ nakĩo nĩ atĩrĩrĩ, kũngĩrũgama mũtumia ta ũrĩa ndiũĩtagwo nyina wa kĩĩ na ndiũĩ kana nĩarũgamĩte. Oige nĩwe gũthurwo the president of this country called Kenya, atimia matingĩmũhe mĩtĩ kinya kanitha gũkũ arĩa mainaga nao kwaya matingĩmũhe mĩtĩ. That is the truth. Tondũ andũ mendaga kũhenio. Ũngĩkorwo nĩ ũrathiĩ campaign-inĩ na ndũrahenania, ũramera maũndũ nĩ mathũku, no nĩ ngageria kũmũthondekera mbeca cia CDF cioka matingĩkũigua. Ũkwambĩrĩria kũmahe theory cia bottom up. Gũtirĩ mũndũ ndĩrahũra by the way. Niĩ ndiũĩ bottom up nĩ kĩĩ. Akorwo inyuĩ nĩ mũĩ kuoya kuma thĩ na gũthiĩ igũrũ. Ndirahũra mũndũ. I disclaim, ndirĩ mũndũ ndĩreka atĩa. Na ndirĩ mũndũ ndĩrahoera mĩtĩ. No ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, they will come that na arĩa angĩ moige tũkũmũhe ciringi 6,000 twathurwo agati nĩ mũkambĩrĩria kũrĩa inyuothe. Those are pure lies. Reke ngwĩre mama mboga, endia mboga ciaku. Tiga kwĩrwo atĩ hũrumbarũ. Rũgama ũmenyage atĩ niĩ kĩrĩa njũĩ irathimo citũ ciumaga up kwĩ Ngai ũrĩa mũmbi igakũrehere ciurĩte ta mbura, ũkendia mboga ciaku, ũkendia nyanya ciaku, ũgathomithia mwana waku. They are not going to change, they are going to lie and they will be liars. Wĩhoke Ngai. Akorwo ndũkũnjiguĩte wega, ndirakwĩra wĩhoke Ngai. Wĩnyitithanie na Ngai ta mũthabibũ na rũhonge, tondũ oigaga atĩrĩrĩ, I will supply all your needs according to my riches in glory. Nĩ niĩ ndĩmũheaga irathimo, ngamũhingũrĩra igũrũ tondũ ũrĩ mwana wakwa. How many of you nĩ aigana metagwo Jane Odinga gũkũ? Mutirĩ ciana cia Odinga. Why do you think he is going to support me? Nĩ aigana metagwo Wairimu wa Ruto? They are not going to support you. Ti baba gwanyu ona arĩa metagwo baba kana mama, they are not. But we are children of God. We have the right and privileges of receiving from God inheritance because tũrĩ ciana cia Ngai. Ngai nĩwe baba witũ na Ngai nĩ arĩtũheaga maũndũ mothe. Campaign ĩrĩa ndĩnayo nĩ ya kuga Jesu nĩwe ũhotanĩte. Tuoete moko na igũrũ na magũrũ tũhinyĩrĩrie tuge nĩ Jesu, nĩ Jesu, nĩ Ngai nĩwe ũgũtũtũria thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Ciĩranĩro icio ingĩ irerwo othiaga memorandum ciunagwo itakinyĩte. Ndĩmũtirakonire Kalonzo arũgama aroiga nĩmandĩkanĩire na Raila na agathoma mũno mũthenya Kĩng'ara akoiga twarĩkanĩire na Raila, athiĩ rita rĩu nĩ niĩ akuga mũkono nĩ arongirwo. Nĩ arerirwo rĩu nĩ Raila torture. I mean nĩ Kalonzo torture. Did you hear that? Tondũ memorandum ithondekagwo nĩ andũ arĩ cia kunwo. Maybe he'll be no kĩrĩa arĩheo kĩnene rĩ, no ũkorwo nĩ arĩrwo o ta ũrĩa warĩ running mate, tũkĩoĩ nĩkĩ kĩrokire twĩka running mate. No ithuĩ tũrĩ ciana cia mũthamaki. Whether there is the year of campaign or not, stand firm in the Lord because he will supply all your needs according to his riches in glory. Ũyũ nĩ mwaka ũgũka tũheo mbeca na ithire no cia Ngai witũ itigathira. Ũyũ nĩ mwaka ũkĩte andũ acio matingĩtũhonia. It is God rĩrĩa tuoya moko na igũrũ ũtũhonagia. Nĩ Ngai ũtũtũragia kũrĩa tũkoragwo. And he is our God. Na nĩkĩo tũrĩ na privilege ya kũmũhoyaga na kũmwĩtia tondũ gũtirĩ mwana ũngĩtia ithe mũgate aheo ihiga. Tondũ gũtirĩ mwana ũngĩtia thamaki aheo nyamũ ya thĩ kũrĩ ithe. Andũ aitũ ndeto iria ndĩ nacio nĩ icio cia kũmwĩra tũtuĩke ehokeku tũrĩ thĩinĩ wa kanitha. I am sick and tired gũtindaga ngĩthiĩ kũrĩa wabici-inĩ na nĩ andũ a PCA maiyũire kuo na no kitu kidogo ĩrendwo. Can you stand up uge mwaka ũyũ harĩa niĩ nũgamĩrĩire
ndikũhakwo. Halo, harĩa niĩ ndũgamĩrĩire ndigwĩka atĩa? Na ũngiuga ũguo no tũtũre wega. Harĩa niĩ nyendagĩria waru ndikũciĩkĩra kamirithi-inĩ. Mwagitheka nĩkĩ atimia? Mũtungatĩri ũyũ arathiĩte rĩmwe kũgũra waru ikĩonorio ironeka ina gatoo kangĩ kanini thĩinĩ, na ndinagamba na ndinoiga. Ono arikia kwa ndĩrakuire tondũ nĩ mwarĩ wa ithe witũ ũranyendeirie. I didn't say. Mũrakindora atĩa? That is the truth. Ngĩona ciuma na gatoo kangĩ kanini thĩinĩ, na ĩrĩa nene ndĩrerwo nĩ irethe igima nĩ ĩrĩ igũrũ. No waru ndakuire ndiahotire kuga chindwa shetani chindwa. Ndingiamũ embarrass at that time. I could not embarrass her. But we are saying tũrũngame na ũhoro wa ma na twĩhoke Ngai, na Ngai nĩ agũtũhotanĩra. He is the only one we dare to depend on. No we wiki ndakorwo ndoiga haha kĩroko atĩrĩrĩ, nĩ nginyagia akorwo nĩ tũrakithia athuri a kanitha ka ndikoni kana arĩa angĩ nĩ mahirwo wĩra wa kũrehe mũthanga. Kũrĩ handũ ndĩraiguire marehe rori 3 makoiga ciandĩko 5, 2 nĩ ciao makoinane. Shame on you. Shame on you. Mbeca cia kanitha na nĩ irutirwo na rori cirerwo ciarehwo 5 ciandĩko 3, 2 nĩ ciao makoinane. Ũngiuga atĩa we? Kono wokoigua horo atio ũngĩigua atĩ mbeca nĩ ciagirwo kiumia kĩa Girundi na nĩ ciora 20,000 nĩ ciorĩte rĩmwe cicagĩtwo ndĩ mũtungatĩri igacoka ikaga na nĩ irakuirwo. No honestly nĩ itarirwo kanitha-inĩ na nĩ ciaga 20. Ngĩrigwo atĩrĩrĩ, nĩ ngũtwara mũtumia ũyũ athiĩ igoti-inĩ kana nĩ kũmwanĩka kana nĩ atĩa? Ngĩmwanĩkĩra Ngai. Ũkamaũndũ mamwe ũtangĩtinda ona ũkĩandĩka mũndũ ũkamatigĩra Ngai ũkamwĩra Ngai ndirwo nake. Na iherithia rĩa Ngai nĩ inene kũrĩ rĩa kanitha. Iherithia rĩa Ngai nĩ inene kũrĩ rĩa thirikari. Ũngĩtigĩrwo Ngai nĩ ũkũrũkunda. Tigai tamaa wa gũtonga na ihenya. Tamaa wa gũtonga na ihenya nĩ wĩke atĩa? Because you are rich. Ndamwĩra nĩ ndĩrathiĩ Nairobi, reke ndĩmwĩre karũgano kamwe. Mũthenya ũmwe ndĩkũrĩa gwakwa Nairobi-rĩ, nĩ kĩhingo nĩ kĩahingũrirwo, ngĩona ngari ya Kanjũ ikarĩte harĩa. Andũ a Kanjũ magĩtonya maroraga nyũmba yakagwo nĩ my neighbor, na magĩkora mũthanga warĩ hau na tũmwana tũrathaka naguo, kaĩra ndarutaga kanini. Tũkĩnjĩra we onawe, hĩndĩ ĩyo ndĩhumbĩte o t-shirt, onawe nĩ ũraka kaũndũ itoĩ. Ngĩnyitwo thurari na gũkũ thutha, ngĩikio ngari ya Kanjũ na njamba igĩikara hau, ikĩnjĩra rĩu nĩgetha tũkũrekie tũrenda 100,000. Ngĩkĩũria atĩrĩrĩ, rekei twarie ũhoro wa ma, inyuĩ no mũkorwo na 100,000 tondũ mwatinda mũgĩka andũ mĩtugo ĩno mwĩnjĩkĩte. No niĩ gwakwa ti bengi na ti kwaria ũũ. Ndingĩkorwo na 100,000 nyũmba cia kũmũnengera ndĩmwake. I am not going to give it. Ndikarĩte o hau, my neighbor agĩũka akĩmoria atĩrĩrĩ, nĩkĩĩ mwanyita Dr. Day? Mũtungatĩri mwamũria kĩ? Makĩrorana tondũ makuonete ũkanda hau. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, manyita tondũ marenda ndĩmahe 100,000 na ndikũmahe. Ĩka ũguo oya namba ĩno ũhũre. Ngĩmũhe namba, ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, that call ĩgũthiĩ kũrĩ deputy prosecutor. Na nĩ my neighbor ũyũ rũgirirwo. Ũmwĩra nĩ ndanyitwo nĩ goons, can they intercept ngari ĩno? Makĩrorana tondũ nĩraheana namba ya mũnene na ngari ĩyo ndĩrĩ kũndũ ĩgũthiĩ. Makĩnginya kĩhingo-inĩ makĩnjũria twaigua ũrĩ mũtungatĩri, twaigua ũrĩ ndagĩtarĩ, ũguo nĩguo ũrenda tũthiĩ? Ngĩmera ũguo nĩguo tũgũthiĩ. Akorwo ũguo nĩguo mũrutaga wĩra, mũkũnyita na ndĩkinya na harĩa. Makĩnjokia kĩhingo-inĩ makĩndekia, ngĩcoka nyũmba. Because God is on the throne. Tũngĩhota kwĩnyitĩrĩra na tũtuĩke honest, tũtuĩke faithful. Ngai aroiga atĩrĩrĩ, arĩa mehokekete
nĩngamahe thũmbĩ ya muoyo. Be faithful until death and I will give you the crown of life. No ndĩmũganĩre ng'ano nyingĩ ciũrĩa ndanekwo na Ngai witũ akandoreria. Ona we no ũgane ciaku. All I'm saying nĩ atĩrĩrĩ, tũngĩrũngama ta Kristiano, tondũ kiugo gĩkĩ gĩtirarĩrio na kũrĩa nja, kĩrarĩrio kanitha-inĩ. Can we at least be faithful wĩra-inĩ wa Ngai? No tũtuĩke andũ ehokeku rĩrĩa tũraruta wĩra wa Ngai, tondũ nĩkĩo kiugo kĩrĩa Ngai aratwĩra ũmũthĩ, nĩgetha agatũhe kĩheo kĩa muoyo. Ngũrĩkia na kiugo kĩa 2 Timothy 6:6 gĩkuga atĩrĩrĩ, godliness with contentment is a great gain, for we brought nothing into this world and we shall take nothing. Kũgĩa na Ngai na kũiganĩra rĩ nĩ ũtonga mũnene, tondũ tũtiarehire kĩndũ thĩ ĩno na gũtirĩ kĩndũ tũkaruta thĩ ĩno. Kũgĩa na Ngai na kũiganĩra nĩguo ũtonga kĩ? Nĩguo ũtonga mũnene. Arĩ na arĩa ithe witũ, ndĩramwĩrĩra Ngai ũrĩa gĩtonga itonga ciothe, ndĩramwĩrĩra Ngai ũrĩa ũkũmũhatũra, ndĩramwĩrĩra Ngai ũrĩa ũtarĩ wa season ya campaign, ũrĩa ũgũtũra mũnyitĩte guoko, ũrĩa ũgũtũra mũteithagia kinya rĩrĩa mũkoima thĩ ĩno. Rekei tũhoe. Na arĩa mangĩkorwo na mabatari kũhoya rĩngĩ, ũngĩkorwo nĩ ũrenda Ngai akũhatũre, oya njara ciaku na igũrũ, rĩrĩa njoete ciakwa na igũrũ, twĩre Ngai atũhatũre, twĩre Ngai atuonekere, twĩre Ngai atwĩkĩre maũndũ manene, tondũ twĩ ciana ciake. Ngai ithe witũ nĩ ũrona njara icio cioetwo nĩ arĩ na arĩa ithe witũ. Ngai ithe witũ nĩ ũramenya mabata mao. Ndĩrahoya atĩrĩrĩ, you meet them at their point of need. Nĩ madisappointetwo, nĩ maremetwo nĩ gwĩthondekera, twĩra tũinire rwĩmbo atĩ ũtonye thĩinĩ ũmathondekere. Amwe nĩ marwarĩte, tuĩka wa kũmahonia. Amwe nĩ magĩte, tuĩka wa kũmanengera. Amwe marĩ thĩinĩ wa confusion ya maũndũ, mekĩre monekere, tondũ we nĩ we Ngai. Ona arĩa mangĩkorwo mahĩngĩcĩtwo nĩ ũhoro wako wa kwĩhokeka, onao Ngai ithe witũ moete moko na igũrũ mathĩnũre thĩna ũcio, na nĩgetha mahote gũkindĩria, matuĩke ti gũtransfer matransferire, nĩ gũtuĩka transformed nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku. Ngai ithe witũ mone no meke wega, no tũiguĩre tha Ngai thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, nĩ ũndũ twakũhoya twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Mwathani agocwo. Nĩnjĩtĩkĩtie tũrĩ arathime, mũndũ mũrathime. Thengiũ rĩu tũkũmwĩra atĩa? Tũmũrathime tiguo? Abarikiwe, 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 abarikiwe sana. Nami nimebadilishwa, nami nimebadilishwa, nami nimebadilishwa sana. Thank you muno to the Arathime Reverend Day. When you go back with the greetings from this church. You are blessed. Tukuingira thĩinĩ wa mũhothi. Kamũira andũ acio maroya mũhothi moimĩre, he gĩtambaya ndanengerwo haha, nderwo atĩ kĩrutĩtwo gĩkarute wĩra wa Ngai Ebenezer District. Rekei tũhoe nĩgetha tũkĩdedicate. Mwathani Ngai ithe witũ, tũrĩ na gĩtambaya gĩkĩ kĩrutĩtwo gĩa kũruta wĩra waku thĩinĩ wa district ya Ebenezer, na rĩu nĩ twakwĩamũrania na itambaya iria ingĩ ciĩkaga maũndũ maingĩ, nĩgetha gĩgũtungatagĩre na gĩkonanagia riri rĩrĩa rĩothe kĩrĩaragwo. Na rĩu nĩ twakĩamũra na rĩĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru. Amen. Deacons, moe mũhothi please. Guatane
hene ihinda rĩa gũ-support ciana cia children's home. Twĩna tinya kamwenji haha etereire tũheane kĩrĩa mũndũ angĩkorwo nakĩo nĩ ũndũ wa gũ-support ciana cia children's home makahota gũthiĩ retreat. Arĩa me haha igũrũ mekũheana hau he teacher Jacqueline. Ngai nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ ũrĩa tũrathimĩte na indo nyingĩ. Na haha hena mbeca iria twatigithania na iringĩire bengi ona iringĩire mĩhuko itũ na twarehe nĩgetha irute wĩra ũrĩa ũkũrehe nguma na ũgoci thĩinĩ waku. Ngai ithe witũ twakũhoya ũrathime arĩa othe maruta ũmathege akorwo cioima biacara-inĩ thege ya biacara ciao, gĩkorwo cioima mĩgũnda-inĩ
rathima na uthege migunda angĩkorwo cioima wĩra-inĩ rathima na ũthege wĩra ũcio wao ona kũrĩa kũngĩ guothe cingĩkorwo ciumĩte tondũ we nĩwe Ngai. Ona no kũhoteke kũrĩa angĩ matanona kĩndũ mangĩruta, onao Ngai Baba maririkane no marathime no mahe nĩgetha na mũthenya ũngĩ makona gĩa kũruta marĩkia gwĩteithia. Na rĩu twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ici o rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo mwathani witũ, amen. Rekei tũrũgame twamũkĩre kĩrathimo, tigai gũikara thĩ. Ngai witũ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ ũrĩa ũtwĩkĩte wega kuma kĩambĩrĩria kinya hau twakinya tũkuga nĩ we Ebeneza. Na rĩu thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaragia ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha mũtũũre mwendete Ngai na mũmũmenyete. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ, kĩrotarana na inyuĩ, kĩrotwarana na inyuĩ mĩciĩ-inĩ yanyu, mawĩra-inĩ manyu na maũndũ-inĩ manyu, na kĩramũthiũrũrũkĩria na kĩrotwĩka gĩa kũmũheaga thayũ nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ, amen. Tũkũrĩkia na rwĩmbo rwa gũcokia ibuku vestry nĩ 72 Jero 58 Gororie ngũmũtongoragia njĩtagwo Christine Wanjikũ. Bwana tata, wewe ni nani?
Kwoke